Thutha wa arutwo gwika kigeranio kia muthia gia KCPE rungu rwa mubango wa 844 riu thirikari iri mihango-ini ya kugacirithia mutaratara mweru wa githomo wa CBC. Marua maria ministry ya githomo itumire afitha githomo county-ini ciothe monanitie mwerekera mweru wa githomo uria wagirire kurumirirwo kwambiriria mwaka turorete kuria o kiumia arutwo a nathari kana PP1 marithomithagia irathi 5 a grade ya mbere nginyagia ya gatatu kana lower primary magathomithio irathi 7 a grade ya kana nginyagia ya gatandatu kana upper primary magathomithio irathi 8 nao a junior secondary magathomithio 9 kuria nao a senior secondary marithomithagio 7. Rungu rwa mwerekero mweru oho arutwo ni manyihirie muigana wa irathi iria makoretwo magithoma ihinda-ini riri hari o wiki kuria riu arutwo a lower primary marithomithagio irathi 7 handu ha 9 a upper primary magathomithio 8 handu ha 10 nao a junior secondary magathomithio irathi 9 handu ha 14. Rungu rwa mutaratara mweru oho arimu ni maratanyo gukorwo makigacirithia na gwikirira hari gukinyaniria mathomo megie kumba gucora gutuma kuruga o hamwe na kumenyera maria maturigiceirie. Rugamiriri othe a mathomo county-ini mari na gibarua gia gutigirira arimu othe anene ni makinyirwo ni mwerekero mweru na kuukinyaniria mathukuru-ini mothe. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.